ndironire Uhuru Ruto athi kugeithania na Uhuru andu makaria maundu maingi kai tutendete andu makirekanira guti undu ungi matwirite ni ithi tureihuriria tukauga anga guthire anga mareka anga mekunyitana ithi tukwenda thayo ni murikanage andu acio mena isto tungirikana ati 207 riria guku kwandu itu matutigire ingi muno nurikana my sister andu itu Abanita andu itu Majani Mingi andu itu Romoro Rubega makuire andu ingi muno makiria aria twareretwo nao kuu na Uhuru na Ruto macemania ri makeikana makogiana thayo tutiga gwiciria horo wa leadership kwanja twici horo wa thayo wa bururi no cio tungiciria niguo apata ko kwari na thayo hindi yo ri gutigio kuria gukite na muhito wa mehitire ri no mage kumenya Ruto na Uhuru ati ni tugucokanirira Ruto akariria kariji me mwena uria kwa rukurio na itu githige ceha tukiaria tukimahero wa kunyitana no korwo ndu cio no ariganire na no ko niguo Ngai ariukitie riu undu ucio ndukimenya horo wa mbango wa Ngai no mamange ma siasa na kina kiri ni twambe tweterere tuone ra maenda gutwira kana guthie tandu ari no turegane nao kana twitikanie nao koguo tuhorere na ndeuga the end of the tunnel kwena thayo ulio the end of the tunnel Ngai ne gutwe pathi 2027 tuthurane wega kwena thayo kiria tungimoria matwethere thayo IBC ikorwo iho tuthurane wega nigetha bururi uendelee na thayo ndeuga atiriri ngeithi cia Uhuru na Ruto ri na Raila ri iteithiririe uria mangiikara na mamenye ti wenye bururi wiho na mamenye agency marona muno mamenye atiriri IBC kurigana nani ndegire uko ekenero na ciama tondu ekenero na ciama ri watwikire ODM ilitenga ndoigana igicoka gitwika Kalonzo ne kulta mundu na niwe ratwika wina thina Ruto aruti andu ake na Uhuru aruti andu ake umuthi ta ume hamwe me nyumba me bedroom imwe ri magikuruta mundu ri na me hamwe coalition ni imwe ri tigwitwika IBC igukorwo ya Ruto ya Uhuru ya Raila Odinga na Kalonzo ngone gwitaka kunena mundu wake turekira andu akurugamira siasa in the parties why kwegia murimu ucio ri no ukagia na Ngai o ni avivire tora monire hindi wengi andu magayukana andu maricagurwo kuringana ona ngo ni region no marekwo macagurwo ni kiama ni group ya ciagirire in the ground nigetha gwiko public participation iria iragwo nigetha riu andu mathi marugamire ki githurano kwaga uguo ri githurano kwitiga ko free and fair nigakorwo kina matatizo na gigathi gotini ni undu andu amakinyitana mari ataturi o mundu aruta waka na marikanite andu eri icoka ru makanitha na muri ni matukanu na ni moyo guo he kanitha riu ile acie kwa Ruto na he kanitha iria mainstream ile kanitha na maundu maria areka riu tu ukiuga tandu ukorwo siasa okirioho siasa sio hasa ukorwo rioho na mutige kuhenia ate he mundu muhonoku siasa ini tandu ukorwo ule kurathie ri muno ndungona honokio uria wiho koguo ri agikona kanitha ni mekugairwo riu matwika no ni mekuheo andu ri maheo andu IBC aria me mwena wa Ruto na Uhuru na Raila ri na maruta mundu ri githurano ku yako kiana ate it is terrible tiga omurauga ngaki thayo wa bururi ni IBC twikire free and fair IBC nigetha tuwate guthigithurani kiaga uguo it is a big problem tondu rona kuna mubango ngikorwo wihore leaking na no rehe thina muno jensi matietekera and that one can cause a war itu tikwenda bara tukwenda thayo uri ugathurwo ikathurwo second coalition ici cia siasa andu aitu watu yetu wa familia kwanza meterere iraigwa no makarugaruga uyu akarugaruga na guku uyu ungi na guku na njoke ndimorie bara ya mathiko-ini ri twaiguaga na kundu kungi gwa kabiri ingi mwatwika kinya mathiko-ini riu muhurage andu kanitha-ini nundu wa mbeca muhurage andu mathiko-ini nundu wa mbeca anake itu mutigatumirwo mwimenyerere to maita thakame ya mugikuyu kana nake defend ya wite thakame yaku nitukugayukana na tutiguteithika tutikaye kuhakwo na mbeca reka twike uria kwagirire gutiri iru ritagaturia mbere ya Ngai liuge taranda yayo mamikiri atia yari ya haro
kana yale ya thayo. Kenyans tadu wa Christmas tukome twicirie tuyoka mwaka ungi tuko tukiga thayo. Mwarikana wega atirire wega 207 ri twaina ngahiha na makire ku Rift Valley tukikua andu aingi muno taithina guku majani mingi Rumoro Rubega Banita andu aingi muno magikua na guku wathi Bad Forest Eldoret Kericho andu itu magikua aingi muno makiria ni kwara kumwira atiriri IBC guthurwo teneri ni very important toni megwika tender kunigana na sheria no to manengera when is too late nikyo aiguye kwena shira kugitwika atiriri tender dineko to pick company yego supply maratathi taro there was no time of that leo nitugia na time tuchagura IBC mahote kuthura andu aria makapiti maratathi na mahote gwika civic education that is the most important thing nigetha andu magena trust andu andu matina trust ni uhoro wa IBC icagurwo tene na mbeca ciayo cigwo cietiari mbeca ciao aikorwo mathonire mbeca cia kiumia kimwe cia kurutaga Gachagua ri igoti thiage nginya Sunday ri nginya Saturday ri judiciary ni kuraumio muno tone onekani uria yekire kuma Kenya National Assembly guthie Senate guthie gotine thio orog ni mwaiguire jaji akiuga guo mwaigua jaji akiuga guo ni jaji na ugo rocho rekiro naki leo ri mukwenda ningi cia uchaguzi ningi tweke na njira oyo Assembly hotokie Senate hotokie igoti hotokie ndenda kwira Martha Koome please your record have been very good but now it is tainted. It is tainted. Kuona maundu maria mwekire mugicoka muthenya ungi murathi kuria mucere mwi hamwe ara mapurire kandi icio ri wajikwe na maitho ararora uguo akamenya bunge gwathire atia akamenya Senate gwathire atia wajiko na niwe mwene bururi Martha Koome we mutumia we maitu wa ruriri ndugatonyo hau ona maguthirete ndugetikire ringi stand with the truth tondu twe komaraga ariho no le wari mbere thino cio ndungiriho tondu ni marugama kana maguru mao makarugamia judiciary but this time you are tainted you must be very careful na njira andu itu guku atwi ku Rift Valley guku kuma guku uguo maigua meke maikarite guku baba na ki baba ne athire maitu ne athire brother itatu ciakwa ne ciathire maisani ne athire ona ithwe tutikao tutwarwo Central kana tutoro handu ake guthikwo kuma guku ithi no matuine na twikara twiharie no guthike koguo twige thayo na andu aria angi guku kwina kabira cia mithemba yothe mundu wi Kericho urathinika uria Bahati ne athinika uria Central ne athinika uria Mombasa ne athinika mundu wa Eldoret agithinika ndio tutige gutonywo siasa cia kumenana tujanio siasa na nikio nguga cikio kwa tuhe na kuma sistaria menowe mutikamaka ku muri guku uri no hiukanio nini horo ni gucoka uthire no ndumenye andu Christmas na mwaka mwega mweru twaka kuonana andu ainoro